Thank you so much mwiroreri wakwa. Nĩ ndoka rĩngĩ na niĩ njĩtagwo Irene Wams na ĩno nĩ Touching Lives. Haha nĩho ngwĩraga tũhutagia mĩtũrĩre ya andũ, o kũmahe kiugo kĩa kũma encourage, kũmahe kiugo gĩa gũcokia mũndũ thayũ, ngoro ĩyo ũraigua ĩinamĩte. Na nĩkĩo ndĩ haha na ndikwenda kũrĩa marĩgu, nĩ tondũ ũmũthĩ ndĩ na mũgeni na nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ĩngenagia mũno na nĩ ĩndathimaga. Nĩyo ngũreheire nĩgetha we mwenyewe wĩigue wĩira wake na akũmĩrĩrie. Karibu sana, my sister. Thank you. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Igĩra wĩthĩ igũrũ. Ĩĩ. Ĩ mahoya ndũire hoyaga nĩ makinyĩire Ngai, kĩrĩro ndũire ndĩraga nĩ kĩhutĩtie Ngai, gweterera njetereire niĩ itegũthethũka, nĩ nyonete umithio nĩ ma Ngai ndahenanagia. Wũi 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 niĩ ndĩ mũrathime, wũi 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 njĩtai mũrathime, maithori nĩ motukũ rũcinĩ nĩ gĩkeno, Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa nĩ mandoragia kĩũria. Ah, thank you so much. Yes. Geithia mwĩroreri. Ĩ mwĩroreri wakwa, marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Kĩhara. Kĩhara nĩ baba kana Mrs Simon, na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia, na nĩ ngeneire Mwathani mahinda maya nĩ tondũ nĩ amenyereire na akanjiga ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twaina rwĩmbo tũroiga ndĩ mũrathime, no ti gũciarwo ndaciarĩtwo ndĩ mũrathime. Kana rwĩmbo rũu kĩrĩro no kũrarĩra kĩraragĩrĩra ũtukũ, no rũcinĩ nĩ gĩkeno. Nĩ maũndũ marĩa ndagereire na ihinda rĩgĩkinya, Irene Once, atĩ thaa ici ndĩroiga ndĩ mũrathime nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai ũkaga rĩrĩa mũndũ akinya mũico wake, na Ngai ũkaga akerũhĩria mũndũ mũtũrĩre. Na nduma ndĩthiaga mũno, ĩtumanaga kwa ihinda inini tu, rũcinĩ rũgakinya. Mwĩroreri wakwa, rũgano rũkagarũrũka. Na nĩ ũroneka. Amen. Na nĩ ũroneka wĩ mũrathime, dada. Amen, amen. Na rĩu rĩ, rwĩmbo rũu twahutia rĩ, kwanja rĩu tũkĩigua horo ũcio rĩ, atĩ nĩma wĩ mũrathime. Na Ngai agĩũka ndoragio kĩũria. Hihi kahe kaũndũ kana kũiga thĩ kana nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũke rĩ, rwokire atĩa rwĩmbo rũrũ? Okay, rwĩmbo rũrũ rũgĩũka rĩ, rwĩmbo rũrũ ndagereire ruo rwarĩ rũnene mũno. Ngĩcoka hau thutha hanini rĩ, rwĩmbo rũrũ ndainire ũrĩa ndoigire ũrĩa gũtarĩ, tondũ tiguo tũkwarĩ. Ngiuga ndĩ mũrathime. Nĩ kwĩrathĩra. Ui, nĩ kwĩrathĩra. In fact ndarĩ mũru biũ. Rwĩmbo rũrũ gwakinyire ihinda niĩ njiarĩtwo ndĩ last born. Gwitũ twĩna ciana mũgwanja, ngaciarwo ndĩ last born. Koguo ndĩ kairĩtu karĩa kanini rĩ, nĩ ndendetwo mũno mũno nĩ aciari akwa na nĩ manjĩkaga maũndũ mega mũno. No ihinda rĩakinyire, ihinda itarĩ ndakorwo ndĩcirĩtie mũtũrĩre-inĩ wakwa, baba agĩkua. Baba akua, mami nĩ ta kĩmako kĩamũnyitire. Mami nĩ andũ arĩa matarĩraga, ndarĩraga, koguo narĩ arĩ na hinya mũno nginya hĩndĩ ya macakaya na ya mathiko nĩ atumagĩrĩria. Baba witũ arĩ mũhunjia na arĩ mũini, koguo nĩ oigaga ĩyo nĩ ndungata ya Ngai na ĩthiĩte matu-inĩ. Mami twathika baba ndaikarire nake, nake akĩmuma thutha. Nĩ ndatigĩirwo my brother, na nĩwe warĩ breadwinner thĩinĩ wa family itũ, wetagwo Stephen Chuchu. Koguo my brother nĩwe wandeithagia mũno mũno. Nĩ ndonire tarĩ we wacoka ithenya-inĩ rĩa aciari. Nake nĩwe anake nao matirĩraga, nĩ agũikara ũguo kwĩyũmia. Nĩ ũndũ wa ũguo eyũmirie, ihinda rĩakinyire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo my brother ndarĩ ho. Koguo andũ atatũ marũmanĩrĩire kwa ihinda inyinyi mbere yakwa ũguo, na nĩ andũ arĩa marĩ ngoro-inĩ yakwa na nĩ andũ arĩa ndendete mũno. Ihinda rĩgĩkinya ngĩgĩa na ruo rwarĩ rũnene mũno ngoro-inĩ. He hĩndĩ gwakinyire ngĩambĩrĩria kwandĩkwo mawĩra. Ndandĩkwo mawĩra ndĩ kairĩtu, niĩ ndahonokete ndĩ primary na nginya ũmũthĩ ũyũ ndatũririe kĩhonoko, hatirĩ handũ ndacokire na thutha. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ o mũhonoku, rĩu ndĩ mũhiku. Koguo ndahonoka ndĩ kairĩtu ka primary, baba nĩ anderete na kĩhonoko kĩarĩ kĩrũmu biũ. Ithuĩ ndũĩ ahonoki aya a tene, baba itũ na mami itũ marĩ ahonoku mũno. Kwanja baba nĩ anderire na ũhonokio warĩ mũrikĩru mũno. Koguo gwakinyire ihinda ngĩambĩrĩria kwandĩkwo mawĩra. Kwa mbere kũrĩa ndandĩkirwo wĩra, manager akĩona kairĩtu karĩ gathaka mũno na kairĩtu karĩ kega mũno. Ndakoragwo ndĩ active mũno wĩra-inĩ. Koguo wĩra wa mbere kũrĩa ndandĩkirwo, niĩ ndiarĩhirwo tondũ manager onire kairĩtu ekũhikia na ena mũtumia. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaregire rĩ, niĩ ngĩbutwo wĩra. In short, endaga atuĩke sponsor. Ya, endaga atuĩke sponsor. Na rĩu tondũ ndingĩgĩtĩkĩra gũthũkia mĩciĩ mũciĩ wene, tondũ no ndoĩ mũthenya ũmwe no ndĩhika, na harĩ ũndũ ũmwe ndatũrĩte njũĩ, nĩ ndamenyete kiugo kĩa Ngai mũno, kĩrĩa gĩothe ũhandaga no nginya ũrĩgetha. Ningĩ ndendaga mũtũrĩre-inĩ wakwa maũndũ maya ndĩragerera rĩ, nĩ ndoĩ mũndũ angĩikara na ũthingu na ũtheru, Ngai no arĩkinya handũ na no arĩmũhotanĩra, tondũ Ngai oigaga nĩ endete andũ arĩa athingu. Koguo nĩ ndamenyaga rũgendo rũrũ ruothe ndĩragerera, ndĩragerera na Ngai, na mũthenya ũmwe rũcinĩ no rũrĩkinya na gũkĩe. Koguo ndandĩkirwo mawĩra moimanĩte thutha, gwa kerĩ gũgĩthiĩ ũguo, manager akĩnyona ũguo, ũndũ ũcio wathire ũgĩcokagĩra, na he handũ hakinyĩte ngarigwo kahe kĩrumi kĩnyumĩte thutha thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ ũrĩa ũndũ ũyũ wĩcokerire. Wĩcokerire, mawĩra ndirarĩhwo kwa mbere, gwa kerĩ ndiarĩhirwo, ona gwa gatatũ, kwanja gwa kerĩ ndandĩkirwo nĩ nĩ Mũhĩndĩ. Ndakĩndĩkwo kambuni yarĩ ya Mũhĩndĩ. Mũhĩndĩ ũyũ ningĩ akĩnyenda mũno. Mũhĩndĩ agĩkiuga ningĩ Mũhĩndĩ nĩ ekũhikia. Rĩrĩa oigire nĩ ekũhikia rĩ, na ndiũĩ kana Mũhĩndĩ akĩrĩ na mũtumia Ũkĩigua tondũ nĩ tũtiaragia gwatura, mũno. mwana Ngĩona nĩ witũ. gwatura. Rĩu athire nĩ ũndũ wa kũrega rĩ, agĩthiĩ akĩeheria rĩtwa rĩakwa kompiuta-inĩ. Gwakinyaga end month ngakorwo ndirĩ na mũcara. Na he rwĩmbo nyinĩte ũguo ngoiga atĩrĩrĩ, thutha wa kwandĩkwo wĩra mĩaka mĩingĩ itekũrĩhwo, ihinda no rĩakinyaga niĩ njĩtwo mwandĩkani, ndĩhumbage ũrĩa ndenda, ndĩage kĩrĩa nderira, ndegwatĩire kĩndũ kĩega niĩ itangĩtunywo nĩ mũndũ. Koguo nyĩmbo ciakwa ikoragwo ci testimony. Koguo gwakinyire ihinda o ũndũ ũcio woka wĩcokerete, ndinarĩhwo rĩu ningĩ kũu ndakinya. Ndaga ningĩ kũrĩhwo kũu rĩ, kũndũ kũrĩa ningĩ ndathire gwa gatatũ rĩ, kwa Mũhĩndĩ, o kwa Mũhĩndĩ ngĩcoka thutha hanini rĩ, Mũhĩndĩ akinyire ihinda akĩnduta kompiuta-inĩ, end month ĩgakinya ndirĩ na ndirĩ na mũcara. We ndũrĩ list-inĩ ya Ndirĩ arĩa list-inĩ ya marutĩte mũcara. wĩra. Ĩĩ, na gwakinyire ihinda rĩu ngĩkinya handũ ngĩona nĩ gwatura biũ. Ngĩambĩrĩria gũtĩra wĩra, ngĩrwo atĩ ndatĩra wĩra rĩ, atĩ ngarĩhwo mũcara ũcio wĩ wothe. Koguo niĩ ngĩambĩrĩria kuoya wiki ng'ima ngaga gũthiĩ wĩra. Ndaga kuoya ndaga gũthiĩ wĩra rĩ, ta imagine ndoka andũ makabutwo wĩra, niĩ ndiabutagwo. Supervisor ngaigua aigĩte, nĩ ũĩ tũtiũragia andũ angĩ gũkũ, andũ angĩ ona tũtimoragia ona mangĩaga kũruta wĩra gũkũ, ndioragio. Gũgĩthiĩ ũguo, no hĩndĩ ĩmwe No ndũrarĩhwo. ndirarĩhwo. Wĩna ruo ũragerera. Ndĩna ruo ndĩragerera reke ngwĩre ndiarĩhagwo, tondũ ndakomaga kũrĩa ndakomaga ndakomaga thĩ, na kũrĩa airĩtu a gwitũ, na ngwĩciria nĩ maragĩthikĩrĩria, ndarehete ngamaiyũria nyũmba. Nĩ ngoretwo nyendete gũteithania mũno Irene kuma tene, na nĩ ndĩ tha nyingĩ mũno niĩ. Koguo airĩtu aya ndamagĩrĩte, ona ndionete ndona wĩra o ũguo, ngĩthiĩ ngĩgĩra airĩtu a gwitũ, tũgĩũka tũkĩambĩrĩria gũikara nao nyũmba ĩmwe. Koguo nĩ twaikaraga airĩtu hakuhĩ mũgwanja, no twagĩkomaga No thĩ. nĩwe ũrarĩha nyũmba ĩno. Nĩ niĩ ndĩrarĩha nyũmba, no Ngai agĩgĩteithia airĩtu aya nĩ magĩthire, na onao makĩambia kuona wĩra, na Nawe nĩ mũrĩhi wa makĩonire nyũmba, mawĩra. nawe mũrĩhi wa nyũmba ndũrarĩhwo. Ndirarĩhwo, ndagĩraga mbeca gĩcagi. Ndagĩraga mbeca gĩcagi nĩgetha nyone gĩa gũka, tondũ nĩ tũkwambĩrĩria kũrĩhanĩra nyũmba rĩ, ngagĩra mbia gĩcagi, irio ndagĩraga gĩcagi, mũndũ mwandĩko. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ nyandĩkĩtwo ngĩambĩrĩria kũigua nĩ kũratũmanwo atĩ nduĩke mũgeni wa gĩtĩo makanitha-inĩ. In short, wandĩkĩtwo rĩtwa. Ndandĩkĩtwo rĩtwa tu. Peke yako. Ĩĩ, No no mũhuko ndakĩinũka ndũrĩ rĩ, nĩ ndĩrahunjia, kwanja ndĩroka ngaheo kĩhunjio kũrĩa. Ngaheo kũhunjio kũrĩa kanitha wa ACK kũrĩa gwitũ. Ndakwĩra ndahunjia. Hĩ hĩ, andũ makaigua, andũ Andũ makonwo nĩ mũndũ makarathimwo. wĩna Ngai biũ, makarathimwo mũno na makerirĩria mũtũrĩre wakwa. No mũtũrĩre wakwa warĩ na ruo. Nĩ ndageragĩra ruo. Koguo kuma hau kambuni yahingirwo, gũkĩrwo until further notice, kambuni nĩ yahingwo. Hĩndĩ ĩrĩa kambuni yahingirwo ngiuma kũu na ngĩkiuma ũguo tondũ kambuni nĩ yahingwo. Kũndũ kũrĩa ndathire gwa gatatũ ũndũ ũrĩa ũgĩcokera. Mani ndakindĩkirwo kambuni ĩmwe ĩ gũkũ, ndiendaga kũgweta kambuni mũno, koguo kambuni ĩyo ndandĩkwo rĩ, manager nake rĩ, akĩnjĩra arĩ mũgĩkũyũ kwanja ũcio, agĩkĩnjĩra nake nĩ ekũhikia. Kambuni ĩyo yarĩ na athuri atheri, tiga rĩu no mũirĩtu ũmwe warĩ wa supermarket na niĩ tu, handũ niĩ nĩ mathabu ndekaga. Koguo rĩu twarĩ erĩ tu. Rĩu athuri aya na anake nĩ magĩkenaga nĩ twaragia mũno tondũ ũramenya nĩo tũkĩrĩ nao. Ĩĩ, no nginya mwarie hau. No ndoneka manager angĩtuĩria, ndoneka ngĩaria na mwanake, na no kwaria tu ona gũtiarĩ ũndũ maũndũ maingĩ, manager abutaga mwanake ũcio. Ta he mwanake ũmwe abutire, akĩnjĩra ũcio ndararuta wĩra gũkũ wega, ndĩroigire ndĩmũbute. Ngĩmwĩra nĩwe tũrateithanagia nake gũkũ, ngĩmũbuta, niĩ ndiramenya nĩkĩ. Kumbe manager egũgĩcoka agatũma gacĩra tũkagĩa ndũgũ na mũtumia wake. Mũtumia wake oka, niĩ ngũtinda wĩra wa gũthiĩ kũrĩa nyama twĩna mũtumia wake njoke ndĩmumagarie. Koguo nĩ twagĩa ndũgũ na Mũtumia wa mũtumia. manager. Ĩĩ ni Na kata manager mũrehe. nĩwe ũrakwenda. Ĩĩ nĩwe ũranyenda, no rĩu ndimenyete ũhoro ũcio wega, ndĩreciria manager no gũkenio arakenio nĩ niĩ nĩ wĩra ũrĩa ndĩrakĩruta gũkũ ĩ, ona nĩ heirwo promotion kũu wĩra-inĩ. Koguo mũtumia wa manager nĩ twagĩa ndũgũ nene, na nginya rĩu nĩ ndĩramumagaria oka, na mũtumia anyenda mũno. Manager akinyire mũthenya ũmwe, akĩnjĩra ndĩrenda gũkũrĩhĩra driving school, na ndĩna ngari haha ngũkũnengera, tondũ ndĩrenda gũkũhikia wĩ bibi number two. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ndonire ũguo, ngĩciria na tondũ ndirĩhĩtwo mũcara rĩ, ndũreke nyambe, ndũreke nyambe njũke manager ndikũmwĩra ũndũ, hane ta ndĩramba gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ, andĩha njũre. Niĩ reke ngwĩre rũcinĩ rũmwe rĩ, niĩ rũcinĩ rũmwe ndokĩrire, ngiuga ciaigana nĩ ciaigana, enough is enough. Twabĩcanire nake ũguo, ngĩmwĩta, ngĩmwĩra ndiragwĩciragia ũguo, nĩ ũkũririkana ngĩũka gũkũ ndakwĩrire niĩ ngoragwo ndĩ mũhonoku na nĩũĩ niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai. Ingĩũka atĩa gũthũkia mũciĩ waku? Ngĩmwĩra tiga ũguo, ona korwo no tũikare, akĩnjĩra ĩ mũngĩikara thĩ na nyina ng'ane tondũ nĩ akwendete mũiguithanĩrie. Ngĩmwĩra tiga ũguo ona angĩtĩkĩra. Ndũngĩhikia. Na niĩ ũndũ ũcio ũngĩ-rĩ, ndingĩthũkia mũciĩ waku tondũ kũrĩria mũtumia ũcio, ona niĩ no njũĩ nĩ ngeka atĩa, nĩ ngarĩra. Kwoguo na tondũ nĩ ngwenda gũkagĩa na kĩhiko kĩega, niĩ nĩ ndaigua ta ngũremwo nĩ ũhoro ũyũ. Anyitire anyitire agĩtwarithia maũndũ ũguo, niĩ ndainũkagio hwainĩ. Ndikũinũkio, ndikũinũka, ndikũinũkio ndethire andũ manyumagarie, gũkĩhana ta gwathũkana, gũgĩthũkana, kũharaganire. Rũcinĩ ngĩkora nĩ kũharaganire na twabangaga maũndũ nake. Reke ngwĩre gũkĩharagana, rũcinĩ rĩ, ndabutirwo rũcinĩ rũu. Ngome wĩra-inĩ. Ngome, ĩĩ ndakwĩra ngome wĩra-inĩ ndabutirwo rũcinĩ rũu na ngĩthiĩ. Ndoima hau, ngĩona ndikũruta tondũ mũirĩtu ndagĩrĩirwo nĩ gũikara atarĩ mbeca, ndikĩrĩ na sponsor, Nĩma. ndirĩ na boyfriend, nĩ njugire ndigũthũkia mĩciĩ ene tondũ Very athuri nĩ magĩũkĩte. Ndacokire mũciĩ gwitũ. Ĩ, tondũ wĩ kairĩtu Ĩ, wĩ kairĩtu gathaka. Eh, Rĩu ngwĩciria ma sponsor maragĩkuona magoka me raini. Magoka me marĩ raini. Niĩ reke ngwĩre, njarĩrie nginya mũirĩtu wĩ hau, we ũthikĩrĩrie. Yes. Ĩĩ, niĩ ndoimire hau ngĩcoka gwitũ gĩcagi. Ndacoka gwitũ gĩcagi, Ngĩciria ngwandĩkwo wĩra wa mũgũnda, tondũ wĩra wa mũgũnda nĩ ndonaga, wĩra wa mũgũnda rĩ, ndigũtunywo tondũ ona ndathire kwĩ mũtumia. Mũtumia ngĩthiĩ ngĩaria nake, no rĩu ndiamwĩrire nĩ kũbutwo ndĩrabutwo wĩra kana ndirĩhagwo. Ndamwĩrire tondũ ndĩ ribu rĩ, ta rĩu ndĩ ribu rĩ, ndĩreciria ndutandutage kawĩra karĩkũ? Kawĩra gaka tondũ no ndakĩrĩmaga Nĩũrahitha gwitũ rĩ. mathĩna, he mathĩna Ĩni, ũrahitha. nĩndĩrahitha mathĩna. Ndiaragia ona ndeto ici ndingĩaririe niĩ ndingĩaheire mũndũ. Nĩndathire ngĩoya my cousin ũmwe, Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ, ta rĩu niĩ ta rĩu ndĩ ribu rĩ, na no maranja ndĩmethere wĩra kũu ndutaga, ta rĩu ndĩ gũkũ ribu rĩ, ngwĩciragia twethe, tũthiĩ twethe kĩbarũa, tũthiĩ twethe, tũrĩme, tuone mbia handũ ha gũikara ũguo tondũ airĩtu tũtiagĩrĩirwo gũikara tũtarĩ mbeca. Agĩtĩkĩra. Ithuĩ kĩbarũa kũrĩa twathire rĩ, twathiaga mĩrĩmo ĩna kũrĩma. Koguo twathiaga kũndũ ngĩthiĩ ngĩthimĩrwo kũndũ, na nĩ ndathimĩirwo kũndũ kwarĩ kũnene mũno, kuma kĩanda nginya kũndũ rũgongo biũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathimĩirwo kũndũ gũkũ rĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩta my cousin tondũ nĩ kũraihu na nĩ kũndũ kwĩhithĩte, nĩ kũndũ cianda-inĩ kwarĩ na thangari. Niĩ nĩ ndoĩ kũrĩma mũno, koguo wĩra nĩ ndarutaga mũciĩ, nĩ njũĩ, nĩ ndoĩ wĩra. Koguo tũgĩkĩambĩrĩria gũthiĩ kũrĩma kuma kĩanda nginya rũgongo na tũkĩrĩkia wĩra ũcio wothe. Rĩrĩa twarĩkirie rĩ, rĩu kũndũ tũraroka rũcinĩ, Kũndũ kũnene mũno ngainũka gũkũ. hwainĩ. Gũkũ mũthimĩirwo kũnene Ĩĩ, mũno. thimĩirwo kĩmwe, nĩ kĩmũgũnda kĩarĩ kĩnene, niĩ nĩ ndarĩmaga gwitũ ithe ndiakwĩra rĩu wĩra nĩ ndoĩ. Koguo no ndonire ndingĩrĩma gũkũ ndĩ wiki tondũ nĩ kũndũ kwĩhithĩte, mĩrĩmo ĩyo nĩ ĩna, ndathiaga mĩrĩmo ĩna. Koguo kũndũ gũkũ rĩ, twarĩma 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 nginya twarĩkia rũgongo. Tũkĩrĩkia rũgongo rĩ, kũrĩ ona wĩra ndokagĩra rũcinĩ tene mũno, ngaruta mũciĩ mbere ya thiĩte kĩbarũa kĩrĩa, tondũ nĩwaigua ti kĩo mũthenya, kũrĩa rĩu nĩ ũrĩkia wĩra mbeca iria mũrĩhanĩtie mwĩke atĩa, mũrĩhwo mũgayane. Kwoguo kũndũ gũkũ rĩ, hwainĩ ngĩinũka rĩ, nĩ twarĩ na thĩna mũnene mũno Irene. Nĩ wona aciari nĩ makuire, my brother ũrĩa wandeithagia ndarĩ ho. Niĩ nĩ twarĩ na thĩna mũnene mũno mũno wakagia. Gwitũ kwarĩ na na kĩrĩ gĩtagwo atĩa kĩa thĩna, kwarĩ na thĩna. Kwoguo niĩ Thĩna ndainũka ũrĩa wakagia mwaki. Ĩ ũrĩa wakagia mwaki kaba kwaria ma. Ndarerirwo na ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ndainũkaga hwainĩ, ndakwĩra ha mũtumia wĩna hau gathoko-inĩ gaitũ, na mũtumia ũcio nĩ ahurũkire. Ndiũĩ na na atũraga aiguaga testimony ĩyo akaigua kũrĩra mũno. Mũtumia ũcio gathoko-inĩ gaitũ ndageraga, ngathiĩ ngoya mboga, kana ngoya nyeni hwainĩ, na ngoya tũnyanya, na ngoya itũngũrũ. Koguo ngoya icio, ngainũka nacio. Ngacoka ngoiga he, he mũtumia ũngĩ warĩ mũrata wa aciari akwa, nake ndagĩraga iria gwake hwainĩ. Koguo rĩu nĩ iria. He gatuka kangĩ ga kiosk karĩ na hau haitũ, kau ndathiaga kuoya mũtu after 2 days kana 3 days nĩ ndoyaga kamũtu gaka kanini ka ngima. Tamba tige mwĩrĩ. Ĩ. Andũ aya ũroya irio kuma kũrĩ o rĩ, Ĩ. nĩ ũramarĩha kana nĩ gũgũteithia maragũteithia? Ndirarĩha tondũ nĩ njetereire kĩbarũa gĩkĩ ndĩrarĩha nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ngahota gũka kũrĩha mbeca ici. Ũguo Thutha wa- ũroya irio na thirĩ? Ĩĩ ndĩroya irio na thirĩ. Ĩĩ. Oh my God. Ĩĩ, ona magĩthikagĩrĩria matiaragia ndeto icio rĩu ona mamakaga maigua ngĩaria no atumia acio nĩ meho acio meho to ũcio wa iria eho nĩ mũrata wakwa mũno. Amba ũnyitĩrĩre hau. Ĩ. Amba ũnyitĩrĩre hau. Ũndũ ũyũ rĩ, Mm. atĩ atumia aya ũroya irio ici na thirĩ, Yeah. kũndũ gĩbarũa gĩkĩ ũtoĩ kana nĩ ũkũrĩhwo kana Ehe. nĩ ũgũtunywo, Yes. no atumia magakwĩhokera Yeah. thithino yao magakũne irio ici na thirĩ Yes. nĩgetha wone irio. Uh-huh. Mwĩroreri, reke mũgeni witũ akunde tũmaĩ tu tũcokererie ũndũ ũyũ nĩ ũritũhire. Ithuĩ ta Trends Urembo nĩ tũkũrũmbũĩtie na original imported products na twĩna indo nyingĩ mũno including human hair, original human hair, twĩna icio ciothe akina Pond's, lipstick, foundation na indo ingĩ nyingĩ mũno makĩria. Na nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩa corona twĩna discounted prices. Ũrĩa ũgwĩka nĩ ũhũre namba ĩno na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrũmbũiya 0721 952806 0721 952806. Wahũra namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũtũgĩtũkinyĩra ihinda rĩrĩ rĩa corona nĩgetha tũkorwo tũgĩkũhe discounted prices. Weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you mũno mwĩroreri wakwa, nĩ twacoka twatigĩra harĩa atĩ Mary arakua indo atoĩ akarĩha atĩa na gĩbarũa kĩu atoĩ, na tondũ e haha rĩ, reke atũhe ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, he kũndũ ndĩrakua iria, he kũndũ ndĩroya tũindo twa thoko-inĩ tũrĩa tuothe tũbataranagia twendagio tũthoko-inĩ, hĩndĩ nguoya waru, hĩndĩ ngũkua gatuka kau mũcere tondũ ndigũgĩtũra ndĩte ngima, na he kũndũ ndĩroya, na ndĩroya nginya tũthabuni kũu, nĩ ndĩroya tũindo tũingĩ tũnini tũnini na gacukari gakuota. Koguo indo icio ndathiaga ngĩoyaga na nĩ ndamerĩte koguo ndigũikara, he kĩbarũa ndĩraruta, nĩ moĩ ona nĩ manyonaga rũcinĩ ngĩthiĩ, he kĩbarũa ndĩraruta, koguo ndarĩhwo rĩ, mbeca ici ngoka kũmũrehera, koguo nĩ ngarĩha mbia ici. Na nĩ manitrustĩte, arabu nĩ manyendete nĩ ũndũ wa karũgano karĩa karĩ mũciĩ karũmanĩrĩire rĩ, atumia nĩ manjiguagĩra tha mũno, tondũ na mũtumia ũcio anjĩraga o rĩrĩa ũkarĩha, o rĩrĩa ũkarĩha. Rĩu ĩ, njuĩrĩ nayo rĩ, nĩ waigua nĩ ndathiaga kũhunjia, na ndanahunjia yuthi nyingĩ mũno mũno, ndetagwo kũndũ ngathiĩ nginya kũhunjĩria youth, na waigua ndarĩ kairĩtu, ndorĩte ndĩ mũ strong mũno mũno, koguo na thĩna ũyũ nĩ wahumbagĩrwo gũtirĩ mũndũ wamenyaga. Na nĩ ngũririkana ndathiaga kũhunjia, na ndathiĩ kũhunjia ndakĩhoyaga njuĩrĩ, gacuĩrĩ ga gwĩkĩra ka extension, na he mũtumia ningĩ wana hau haitũ. Ĩĩ, mũrata wakwa nake, mũtumia ũcio Ũkahoya ũgacoka ũgacokia. Ĩĩ, ngacoka ngacokia ka extension tondũ no igua ndĩrathiĩ kũrũgama mbere ya youth ngĩmera ũrĩa ngweterera Ngai gwĩ kwega na ũrĩa Ngai ekĩte. Koguo ndahoyaga extension, na he mũtumia wana hau ningĩ wangĩndaga na thirĩ, njetereire o kĩ, tondũ thikũ ici no ngũthiĩ kũhunjia, ona harĩ o atumia manjĩtaga kũhunjia thikũ cia gatagatĩ-inĩ fellowship, ndĩ kairĩtu. Koguo ũhoro ũyũ ĩ, kũhunjia nĩ ndambĩtie kũhunjia tene. Koguo ũhoro ũyũ wothe rĩ, ndĩna mathirĩ maingĩ mũno nginya ma njuĩrĩ. Matũnjwo njuĩ tũcuĩrĩ kau ndĩrakĩndwo tũraini tũcokete na thutha ũguo. Koguo maũndũ maya mothe matukana mothe rĩ, ihinda rĩakinyire twarĩkia kĩbarũa kĩu na nĩ twanogete mũno, yarĩ thangari na nĩ twarĩmĩte tũkarĩkia. Nĩ tuokire na nĩ twakĩongereirwo kawĩra, ũcio nĩ acokire ningĩ agĩtuongerera kawĩra kangĩ hau mũciĩ-inĩ ningĩ ga kũhanda waru, tũkĩrĩkia. Anyitire agĩthiĩ kwa mũirĩtu ũyũ twarĩ nake, twarutaga wĩra nake, my cousin, akĩgayania mbeca na gatagatĩ, agĩthiĩ akĩneana kwao, na ngĩigua agĩtheka kuo Sunday hwaĩ-inĩ, na niĩ ndagere mũciĩ, koguo ũhoro ũgĩthira. Ngĩona mbeca ici nĩ cikaririo na mathirĩ mene ma nduka rĩ, ona ngorwo ndirarandũrwo, nĩ ngũcokeria andũ acio ngatho mũno. Gũtirĩ niĩ mũndũ wanandũrire, na ndirĩ ndaigua mũndũ warĩtie kiugo ona kĩmwe. Ona mamakaga ngĩheana testimony ĩyo tondũ moigaga, woi ona tũtiendaga, tũtingĩenda kũu, tũtingĩenda, nĩ tha iria manjiguagĩra. Koguo andũ aya nĩ ndonaga nĩ ngũhenia, nĩ ngũhĩtĩria andũ na ndiendaga kũhĩtia. Ngĩthiĩ ngĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, tũtithiĩ tũkagĩre mbia, tũthiĩ tũkagĩre mbeca ĩ, nĩgetha nyone cia kũrĩha tondũ ndĩna tũthirĩ tũingĩ mũno mũno ngometie kũndũ. Mũirĩtu anjĩrire kũ, niĩ mbeca ũrĩa twarĩkirie kĩbarũa, mbeca nĩ arehire gwitũ hĩndĩ ĩrĩa wamũiguire akĩrĩha nĩ mbeca nĩ ndareheirwo. Ngĩmũria mbeca akĩrehe na nĩ ndorĩtie kĩbarũa kĩu, na rĩu akũreheire njĩra ĩrĩkũ na niĩ ndakĩndĩhire. Tũkĩoyana kukukuku ngarandũre mbeca. Rĩrĩa ndathire ningĩ kũrandũra mbia, ma mũtumia ũcio tondũ tene atuonaga agakena, anyoneire haraihu akĩambĩrĩria inegene igũrũ. Akĩambia inegene. Niĩ ngĩkinya rĩ, akĩnjĩra, akĩnjĩra, nĩkĩ, nĩkĩ mũrenda? Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ndoka kũrora mbeca ĩ, tondũ nĩ twakĩrĩkirie wĩra ĩ, ona ndarekire nginya ndĩmwĩre kwĩna mathirĩ ndĩnamo. Akĩnjĩra kwanja we, tori ũyũ ndĩraneire ũ mbia? Ũyũ my cousin agĩcokia nĩma ũcio ena aciari nginya thaa ici. Agĩcokia andeheire mami. Akĩnjĩra kwanyu thĩna ũrĩa wĩkuo, ũrakia mwaki, thĩna ũrĩa wĩkuo niĩ ndingĩrehe, ndingĩkũne mbia na ndingĩgeria gũkũne mbeca. Kwanyu ngũkũhe mbembe. Na waru, mũthiĩ mũkaruge kwanyu nĩ thĩna ũrĩa mwĩnaguo kũu kwanyu. Na agĩthũka biũ. Oh my Hĩ, God. ngĩkĩmenya atĩrĩrĩ, na tondũ mbembe na waru no njega rĩ, niĩ ta ngĩkiuga nĩ ngweterera mbembe icio na waru Irene. Na ngĩeterera mbembe na waru. Niĩ ningĩ ngĩikara, ngĩtwo my cousin, ũka tũkarandũre mbembe na waru ĩ, tondũ nĩma niĩ ndionire mbembe na waru, na ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũthiĩ kũrandũra. Ndathiĩ kũrandũra, ngĩthiĩ rĩa gatatũ kũrandũra, ningĩ akĩoerera inegene igũrũ. Akĩnjĩra ndoiga atĩrĩrĩ, ndũkaiyĩre mbembe na waru rĩngĩ gũkũ, ona kwĩna thĩna wa ngũ mũno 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 mũno. Andũ othe mena thĩna wa ngũ gũkũ. Andũ mathĩnĩkĩte mũno nĩ ngũ, na twĩna ngũ, twĩna mĩtĩ, twĩna mĩtĩ mĩteme. Koguo kũu kwanyu rĩ, ndũgatinde ũgĩũka gũkũ rĩngĩ, nĩ ũgũkora ibuti rĩa ngũ wiki ĩno rĩ, he mwanake ũgũkũrehera ibuti rĩa ngũkũ hau mbere, hau nja. Nĩagũtunyire? Nĩ andunyire. Ndandĩhire. Rĩu nĩwona kĩũndũ gĩkĩ kĩreyuma thutha ona ti ũyũ, o kũrĩa ndathiĩ, na andũ aya matikoragwo handũ hamwe, kwa mũhĩndĩ, kambuni ĩyo ĩngĩ yarĩ ya mũthũngũ ona ongorwo nĩ ona ongorwo akĩrĩ manager ũcio. Wona kũrathiĩ kumanĩte thutha ũguo nĩ ndatunywo. Rĩu niĩ harĩa hakinyire ngĩthikĩra, ngĩona ngũthiĩ kwĩra andũ nĩ mbeca ndatunywo, niĩ ndiendete gũcambania Irene kuma tene. Ona ndĩrakena ngĩheana testimony ĩyo tondũ nĩ heanaga tondũ gũtirĩ mũndũ ndathire kwĩra ng'ania nĩ andunyire mbia. Icio ndeto ndiaririe. Na no wega mũthikĩrĩri wakwa wĩ mũthikĩrĩria wakwa wĩ hau, ona weka ũru nĩ mũndũ, ta menyagĩrĩra mũno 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 nĩgetha ũkahota kũheana testimony thutha-inĩ. Tondũ ũramenya Ngai arakũgeria njĩra ĩyo, andũ aya nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo. Koguo ihinda nĩ rĩakinyire, ngĩona rĩu ĩ, ndigũcambia andũ acio, mũtumia ũyũ, na ndigũthiĩ kwĩra aya ndinarĩhwo mbeca, ngĩkirĩra ki. Ũndũ ũrĩa ndekire rĩ, nĩ gwathiagwo kahũa, na niĩ mũtũrĩre wakwa ndiathiĩte kahũa. Ndioĩ kahũa, no kamũrere gakwa karĩ kega haha ga aciari. Kahũa ka Koguo niĩ mĩhari. kahũa rĩ, niĩ kahũa ndioĩ gũtu, ndiamenyete, nĩ ndatuaga gwitũ, no niĩ ndiathiĩte. Ngĩigua he marori mathiaga rũcinĩ, atĩ rori ĩyo ĩthiaga ũtukũ mũno, ĩgakua andũ mũgathianga na gũkũ, ndika nĩ tatũ, kũndũ na ta na kũu, gwathiagwo ũguo, nĩ gwakirwo mũno Kũndũ thikũ kũraihu ici. mũrathiĩ. Kũndũ kũraihu mũrathiĩ, nginya na kũu Nembu Gatũndũ. Na makũnia, Koguo ĩ, na mũrĩ thĩna. makũnia. Rĩu rĩ, Nĩ thĩna mũtheri. ngĩona atĩrĩrĩ, na tondũ ndĩ mũtui kahũa mũno rĩ, hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ndikahĩtie tũthirĩ tũtũ tuothe ndĩnatuo, tondũ no ndacokire ngĩmera ndirĩ ndĩrarĩhwo mbia manjeterere. Koguo ndoire ihinda, ngiuga ngũthiĩ ngĩthĩ kahũa o ta ũrĩa kwahotekana. Ndue kahũa kaingĩ biũ. Ningĩ ngĩkua o my cousin, tũgĩgĩthiĩ ningĩ rori-inĩ ya kahũa rũcinĩ. Tũkĩingĩra rori. Ithuĩ twaingĩra rori tũgĩthiĩ tũgĩtua kahũa. Ngĩtua kahũa, ngĩtua kahũa ngiumagĩria. Nĩ ndarĩ mũgethi kahũa mũno, no igua wĩra nĩ ndareretwo na wĩra gwitũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndatuire kahũa rĩ, kahũa twathiĩ tũkiumĩragia rĩ, niĩ ndiathiĩte kahũa rĩngĩ ngamenya rĩrĩ, nĩ kũrĩ arama ĩkagĩrwo kahũa-inĩ. Koguo nĩ ũkuona, ĩĩ, no woe kikoi kĩrĩa wĩnakĩo kana cuka, koguo ũrĩmenya na arama ĩrĩkũ, ũrũmie biũ. Koguo arama ĩno nĩyo ũrĩmenya kahũa gaku. Ithuĩ twaimĩra gĩthimĩro. Gatikaiywo. Ii, tondũ andũ ngĩona nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Ndethire kahũa gakwa ngĩaga. Nĩ kaiyirwo? Nĩ kaiyirwo tondũ ona ndigũtiuma na arama. Niĩ ngĩetha ĩ, ngĩetha ĩ, gũkĩaga. Ithuĩ kahũa twainũkire ũguo. Na rĩu tondũ nĩ kwagũragwo tũmĩgate rĩ, arĩa magũrĩte mĩgate nĩo ndameraga niĩ kahũa gakwa magĩtũtinĩria tũmĩgate magũraga kũu. Mũthiĩ mũgĩkĩrĩaga, ngĩinũka ũguo. Niĩ ndainũka, ndathire ngiuna maru. Ngĩra Ngai na hau hakinya. Ti gũthaya thaĩte Mwathani, wĩra nĩ ndĩrageretie kũruta o ta ũrĩa kwahotekeka, no ĩno nĩ njũĩ nĩ njĩra yaũ? Ĩno nĩ njũĩ nĩ njĩra yaku. Nĩ tondũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũtumaga njĩra kũrĩa guothe gũtarĩ Kũrĩa njĩra. gwatura rĩ, Ĩĩ. atume njĩra. Ĩĩ, tondũ ciana cia Isiraeli ciakinya iria-inĩ itune rĩ, maandĩko macio nĩ mangenagia mũno, tondũ ciakinya iria-inĩ itune, mwena kwarĩ irĩma, mbere nĩ iria, thutha nĩ thũ ciao Thutha ciokĩte nĩ thũ. kũma-attack. Reke ngwĩre, Ngai agĩtumĩra njĩra gatagatĩ-inĩ karĩkũ? Agĩtuma njĩra. Koguo nĩ ndamenyaga mũthenya ũmwe wa mũthenya, Ngai witũ no arĩndumĩra njĩra. No arĩndumĩra. Nduma ĩno ndĩgũtũra, na nduma ndĩthiaga ihinda iraihu. Koguo ihinda no rĩgũkinya, nduma ĩno no ĩgwĩka, nĩ tondũ ndarĩ na Ngai thĩinĩ wakwa, na nĩ ndahoyaga mũno, na nĩ ndarĩ na foundation njega. Kũndũ gũkũ no ndĩrathiĩ kanitha ngainithia wega mũno, na kũrĩa nginya Sunday, ciana cia Sunday school no niĩ ndĩrathomithia Sunday school. Na kũmahunjĩria? Ĩĩ, kũmahunjĩria. Saturday gwĩ ciana ndĩrathiĩ kũruta kũrĩa kanitha-inĩ. Gatagatĩ-inĩ rĩ, kwĩ kanitha ndĩretwo nginya cia restoration, thiĩ ngahunjĩrie atumia Wednesday. Gĩthomo mathiaga. Ũmahe mwĩhoko Koguo rĩ, no we ndĩmahe mwĩhoko waku rĩ, mwĩhoko wĩ thĩ. wakwa wĩ thĩ. Oh my God. Koguo no ndarĩ na rĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe Ngai anjiguithagia, nĩ wega kũgerera ũndũ wĩna Ngai, atĩ ihinda no rĩrĩkinya, ĩno ndume ndĩgwĩka atĩa? Ndĩgũtũra. Ndĩgũtũra. Koguo ihinda rĩakinyire ndakinya mũico ũcio rĩ, Ũgĩturia maru mwaranĩrie. ngĩturia maru tũgĩthiĩ tũkĩrĩa karĩko na Ngai. Na ngĩthiĩ, nĩ ngũririkana nginya ngĩthiĩ kanitha-inĩ ngĩhoya mũno mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mahoya-inĩ rĩ, nĩ nderire Ngai rĩu Mwathani wĩra ndikuona ta ngũruta wĩra rĩngĩ, tondũ kũndũ kũu guothe andũ aya matirĩ handũ hamwe na nĩ mandunya mbia othe. Macio nĩ mathirĩ mene. Ndĩrathiĩ ngĩraga andũ manjeterere thirĩ wene nĩ wagire. Koguo ngĩkinya ihinda no nĩ ndendire kũnyitwo, nĩ ndagĩire na stress ciarĩ nyingĩ mũno mũno gatagatĩ-inĩ kau, tondũ nĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ kũrĩrĩra tũburi-inĩ. Ũndũ ũrĩa ndoĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩraũheanaga tarĩ ũira, ndingĩendire andũ mamenye atĩ he kũndũ ndĩraroka tũburi-inĩ rũcinĩ, na ngagiũrania kaburi ka mami mũno, tondũ ndarĩraga ndĩkanyitĩte ũguo rũcinĩ, na ndokagĩra kĩndũ 5 ngathiĩ ngarĩrĩra hau, na ũtukũ nĩ ndateng'eraga ho ngathiĩ kũrĩra ho. No ndũngĩamenyire, tondũ ndeto ici rĩu tiga ngĩciheana thaa ta ici rĩ, gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩ ndĩrathiĩ kũrĩrĩra tũburi-inĩ. Ũtukũ, ũtukũ mĩrĩrĩ Ĩĩ. Mũciĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ wika kana mwĩna andũ? Okay, twĩna andũ angĩ, no kũrĩ na kwĩna thĩna kũu, nĩ kũrĩ na thĩna, kwĩna mathĩna, twĩna no kwĩna mathĩna, kwĩna mathĩna makĩtie mwaki kũu, ona ranji gũtirĩagwo irio nginya nĩ ciambire gwĩka kũrĩa ndĩrakombaga rĩ, nĩ kwambire kũrũgama. Koguo nĩ ndambĩrĩria gũthiĩ kũrĩra tũburi-inĩ tũtũ na ndarĩra mũno, no ihinda rĩakinyire ngĩhoya Ngai mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga ndĩ mahoya-inĩ, niĩ ndaiguire Ngai akĩnjarĩria, ngĩrwo atĩ nduma ndĩtũraga, atĩ nduma nĩ ikinyaga handũ, ũtheri nĩ ũkinya, rũcinĩ nĩ rũkinyaga. Na Ngai akĩigua ũtheri wakwa atĩ nĩ ngwarĩrwo nĩ ũtheri, na no amĩorarĩrwo nĩ ũtheri, no ĩyo nĩ spiritual realm-inĩ ũrona ũguo. No reke ngwĩre, ũkĩrora na maitho maya ma mwĩrĩ, gũtirĩ nginya handũ Ngai acokete ithenya-inĩ. Niĩ ndoire rwĩmbo ngĩambĩrĩria kũina. Ĩ nĩ wamenya, ngĩthoma maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ, ngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ ciugo ciaku cia kanua nĩ irĩ hinya mũno, ũrĩa umbũraga na kanua ũguo nĩguo ũikaraga. Koguo niĩ ndambĩrĩirie kwĩgwatĩra, ndĩkwambĩrĩria kuga ndĩ mũrathime, kĩambĩrĩria kuga kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ na rũcinĩ nĩ gĩkeno. Nĩho ndainĩire rwĩmbo rũu nginya handũ nyinaga ngoiga atĩrĩrĩ, aciari akwa mathire ũgeni ũtacokagwo, ndarĩrire maithori tendaga kũririkana, wokire ũkĩhĩmbĩria no kĩngiria maithori, ũgĩcoka ithenya-inĩ no kiuga ndigaconoka. Ta thikĩrĩria rwĩmbo rũu, ithe ũcio ti mũndũ mũcokere ithenya-inĩ, atĩ no kĩngiria maithori, no ndiarĩ mũgirie, ndarĩ na ruo rwarĩ ruo kwanja ruo rwanenehire, harĩa ruo rwaneneheire twanyitanie na Ngai, tondũ nderire Ngai ndigwĩtukania, ndikũrũra mwathani, ngũikara nginya gũkũ gwaku. Hau nĩho ndatindĩririe. Ngĩcoka oho ngiuga atĩ wanjomorire kũndũ kwarĩ kũriku mũno, gatũra gatarĩ ngumo no kĩndua mũhotani, kũndũ kwĩhithĩte ũtangĩtua no kume kĩndũ, kĩhumba riri mwerũ ndĩanagĩre na nene. Rĩu ũkĩrigwo rwĩmbo rũu ĩ, na rwa mũico ngoiga atĩ ndaturia maru makwa njiyũirwo nĩ maithori, atĩ ngĩrigwo atĩ nginya njĩrage Ngai ngũgũthukĩra nakĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũnjĩkĩire mwathani. Hutia hau, hutia, hutia. Atĩ ndaturia maru makwa njiyũirwo nĩ maithori, ngũgũthukĩra nakĩ nĩ marĩa ũnjĩkĩire, ngũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru, na ndũre ndĩ mũthingu ndikana gũconorithie. Nĩ ũratara ngiuga atĩ ndaturia maru makwa ngĩra Ngai Ndũkanamũconorithie. Ii, atĩ mamwathani nĩ marĩa ũnjĩkĩire, ndikenda gũgũconora, tondũ ndingĩenda ona itherũ rĩa gũgũconora kana gũcoka na thutha, tondũ ũnjĩkĩire maũndũ manene Oh, mũno. yes. No hĩndĩ ĩyo warora na maitho ma mwĩrĩ, kwaria ma gũtirĩ ũndũ ndekĩirwo. Gũtirĩ ũndũ gũikaire. Ii, gũtirĩ ũndũ gwaikaire, tondũ nĩ ndagire na ruo rwarĩ rũnene mũno mũno mũno, nginya ihinda ingĩakinyirwo nĩ depression, tondũ nĩ yarĩ nĩ ndarĩ na ruo rwarĩ rũnene mũno thĩinĩ wakwa. No hĩndĩ ĩrĩa ndainire rwĩmbo rũu, Irene, reke ngwĩre, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Koguo we mũthikĩrĩria ũranjigua, ciugo ciaku kana kũhana atĩa gũtirĩ na njĩra, aria ciugo ciĩna muoyo, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga. Erathĩre. Ĩĩ, wĩrathĩre ona ongorwo gũtirĩ njĩra, wĩrathĩre uge nĩ kũrĩ njĩra. Erathĩre Ngai aigue ciugo Ii, icio. Ngai aigua ciugo icio okaga akahũra mũhũri. Koguo ũrĩa ũkwenda nĩwe ũgũikara. Muoyo waku wĩ kanua-inĩ gaku, ũrĩa ũkumbũra na kanua gaku, Ngai ũguo nĩguo okaga agagũtua ũgaikara. Ĩ ũrĩa waimbũra ũgaikara ũguo. Watua Ngai waku nĩ wa maũndũ manene, egũka ũguo wa maũndũ manene. Watua Ngai waku nĩ mũthĩni, ũgũtũra wĩ Ũgũtũra wĩ mũthĩni. mũthĩni. Ii, koguo tondũ thutha wa rwĩmbo rũu ndaina rĩ, rwĩmbo rũu rĩ ndainire, no ndaina rĩ, andũ mathikĩrĩria rwĩmbo rũu nĩ manjiguagĩra tha mũno, tondũ nĩ mararigwo ndĩroiga atĩa. Hau nĩ ndacokire kũrĩ andũ nĩ ndekirwo nginya counseling, na nĩ yageririe mũno, ta atumia a PCA na ACK nĩ ngũririkana nĩ mahotire, atumia na kũu gwitũ nĩ mageririe kũnyita mũno, na ngĩgĩthiĩ ngĩgetherwo counselor, na counseling nĩ yaremire Irene. Ndageririe gwĩka ĩyo nĩ yaremire biũ. Ũhoro ũyũ wakwa warĩ na Ngai, wabataraga Ngai. Koguo nĩ yaremire, na ũrĩa wanjĩkaga counseling nĩ oigire atĩrĩrĩ, no nyitwo nĩ depression any time. Tondũ nĩ ndaga, nĩ njagĩte gwĩtĩkĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Koguo ngĩikara atĩa? Ngĩikara ũguo. Na niĩ ngĩrũgama na Ngai tondũ nĩ ndahoyaga. Ngĩra Ngai, Mwathani nĩ njũĩ tũkũgiana nawe kĩ Jakubu nginya rũcinĩ rũkinye, niĩ rũgano rwakwa rũgarũrũke. Na noguo ndekire, ndagianire nake. Kwanja rĩu nginya gũthiĩ kũmwĩra nĩ andathimĩte na ngĩcenjia mahoya. Ngĩra Ngai atĩ ndirenda, ndiamwĩraga ũcoke ithenya-inĩ, we Ngai nĩ ũcokete ithenya-inĩ. Ũnjũmũrĩte gatũra, kwanja rĩu gwitũ na nĩ kũndũ kwĩhithĩte rĩ, gwitũ gatũra gaitũ kehithĩte Irene. Ta ta Captain Njoroge wa Njeri rĩ, okire mathiko gwitũ, ndacokire rĩu akĩigua akĩanĩrĩra gwa coro, akiuga aramakire tondũ aiguaga gatũra gatarĩ ngumo ngĩina, no aracokire kũmenya nĩguo, nĩ mokĩte mathiko ma my brother marĩ andũ aingĩ na aini, koguo moka rĩ, akinyire handũ akĩũria kana nĩ kũrĩ mũciĩ, anjũragia na thimũ, wĩna ma gũkũ ũratwĩra tũke mathiko kwĩna mĩciĩ na kũroneka ta gũtarĩ andũ, tondũ ona gũtironeka andũ nĩ kũndũ kwĩhithĩte. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ndainire ngoiga atĩ ndĩ mũcomore gatũra kau, na ndĩ o gatũra-inĩ karĩa, ndoiga ndĩ mũcomore ndĩrĩ o kuo, ndoiga Ngai nĩ acokete ithenya-inĩ atacokete, ndoiga atĩ ndĩanagĩre na nene, na headman wa itũra nĩ mũira aramenyire ndaina, thiĩte kũina njĩtĩtwo kũndũ kũina kwa nene gũkũ Kĩambu, njũkĩte kũina headman wa itũra, councillor wa gwitũ akaerwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩ wamenya ũyũ nĩ wa itũra rĩaku? Akoiga atĩ oigaga nĩ mũini wa Nairobi. Akĩmaka. Akĩmaka ndanjũĩ, niĩ ndioĩkaine. No nĩwona rĩu ndoiga atĩ nginya ndĩmwambararie ndĩanagĩre na nene. Kuma hau rĩ, nĩ ũndũ wa kwĩrathĩra maũndũ macio nderathĩire rĩ, na ngĩrĩra Ngai mũno na ngĩhoya na ngĩtĩkia ũguo ndoigire nĩguo tondũ ciugo cia kanua nĩ irĩ hinya rĩ, Ngai nĩ acihũrire mũhũri. Thaa ici Irene, nĩ njoete ngerenwa cigana ũna nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ rwakwa rwa ndĩ mũrathime. He kũndũ ndanathiĩ ngahotana na kũndũ kuma hau nĩ ngoretwo, Ngai nĩ akoretwo agĩka maũndũ manene mũno. Niĩ ndiugĩte ndĩanĩre na nene. Oh, yes. Reke ngwĩre Ngai agakinyanĩria ũhoro ũcio. Niĩ mũtongoria wa bũrũri ti rĩmwe nyinĩte mbere yake. Nginya kũndũ twatumithĩirio nguo cia bendera, nguo cia bendera ngĩkora ũguo. Na ndendire gũita maithori kwanja igongona-inĩ rĩu, ndaririkana ndĩ ũũ ndĩ haha mbere, andũ monaga ngĩrĩra no matiamenyire ndarĩraga nĩkĩ. No ndakinyirie ũguo, ngĩona njĩkĩrĩtwo ĩkĩrĩte nguo cia bendera haha, twarĩ aini ana, na ũmwe nĩ mũtangathi, nĩ mũrata waku mũno, nĩ ũmũĩ. Koguo twĩ harĩa mbere rĩ, niĩ rĩrĩa ndeyonire rĩ, na ndĩrainĩra mũtongoria wa bũrũri e haha rĩ, ngĩigua gũita maithori ndamenya kũrĩa Ngai, ũrĩa ndainire, na ihinda nĩ Na ũrĩa Ngai rĩakinyanĩra. ekĩte. Ĩĩ, na ũrĩa Ngai ekĩte. Ndĩkoretwo ngĩina magongona president ekuo, e haha mbere, rwĩmbo rũu. Ngakora Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene mũno mũno, na agoka akandĩithia. Nĩ ngoretwo ngĩhunjia kũndũ kũingĩ mũno gũtiganĩte makanitha matiganĩte Full Gospel, PCA, ngoretwo ngĩtwo ciũngano nginya ũmũthĩ ũyũ ona tiga rĩu ũhoro wambĩte kũrũgama hanini ona ũgĩũka kũrũgama ndarĩ na kĩhunjio kĩarĩ kĩnene mũno gĩa atumia kũndũ gwĩtagwo Shalom kũrĩa ona ndatĩririo na message koguo Sunday ciakwa ciothe ngoretwo ndĩrĩ ngoretwo ndĩ na ihunjio ngoretwo ngĩthiĩ kũhunjĩria andũ anene na Ngai witũ agatuma njĩra na ageka maũndũ manene na agĩũka na akĩnyambararia tondũ nĩ anjomorire agĩũka akiuma hau ngĩingĩra ũini-inĩ ha ndaingĩra ũini-inĩ rĩu ndambĩrĩria kũina Jemima Thiong'o nĩwe wanyitire kĩrĩa nĩwe wanyitire guoko na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ mama nĩ anyitire wega mũno kĩndwara kũrĩ Isaac Kahũra kĩndwara gwĩ Sarah Kay akĩnyitithania wega mũno na akĩrũgama ta mũciari wakwa nginya ũmũthĩ ũyũ akoragwo e mũciari wakwa nyendete mũno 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 koguo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Ngai ũkaga agagũkinyĩria akagĩria maũndũ maku hĩndĩ ĩrĩa ndume ĩtumanĩte ũrona ta gũtarĩ na mwĩhoko rĩ tetĩkagia Ngai tondũ nĩ kũrĩ Ngai mũthikĩrĩria wakwa ta rũgamaga na Ngai tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ waga gũkua ngoro njugaga never give up because God is ready to do a new thing upon your life ndukanakue ngoro mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndukanae gũkua ngoro wamenya nĩ wĩhokete Ngai Oh, yes. na nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ rĩu thutha wa maũndũ macio mothe Ngai agĩcoka akĩndathima na mũthuri Ĩĩ, hau nĩ hega mũno. Ngai no aroka. Ngai no aroka Ngai no aroka. Kĩ ũhiki warĩ mũnene mũno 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 tondũ nĩ ndendaga gũikara ndĩ mũthingu haha ũiguire ngiuga atĩ atĩ ndaturia maru Ndũgaconorithia makwa Ngai. ndikenda gũgũconorithia ngĩka kĩhiko kĩarĩ kĩnene mũno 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 na ndeka ũhiki ũcio rĩ Ngai agĩkĩndathima na mũthuri mwega mũno nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩwe ũrũgamĩte na ministry yakwa ĩĩ na nĩ mũthuri mwega mũno na akanyita wega mũno na agatũrathima na ciana koguo Ngai nĩ agĩkĩte maũndũ mega na agagĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ etagwo Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ oiga nĩ gũka ndakwĩra nĩ ũkaga maũndũ maũndũ magĩthiĩ magĩrĩte koguo nda confess maũndũ nĩ magĩru matarĩ magĩru harĩa no ũndũ ũcio Ngai amĩkire sure gũtirĩ ũndũ arũgĩrĩire ona ũyũ Ma nĩguo. ndarũgĩrĩire ona ũmwe ngiuga ndĩanĩre na nene ndĩkoraga gatagatĩ-inĩ ka ngĩinĩra president kũrĩa mbere na ngakorwo njikarĩte kwanja harĩa red carpet-inĩ. Haha mũgĩragwo kũrĩa nĩ aca. Tũgĩraga kũrĩa. Mũkonererio. Ĩ ta igongona rĩmwe haha rĩ, Ĩ. Njĩrĩga kũgĩrwo ndathire ndwarĩtwo harĩa mbere mũno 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 mũno. Ii. Na wakuĩrwo kamondo. Na ngakuĩrwo Nĩgetha kamondo wonio nĩ harĩa. mũtaratara. Kwanja ngiuga ndĩanĩre na nene tondũ Uhuru akĩrĩ mbere yakwa ngiuga ũguo Oh, rĩ, yes. hagĩũka ningĩ wega mũno hagĩtwarana ndĩanagĩre na nene tondũ nĩ kũrĩ Ngai na Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ na nĩ okaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya mũico. Koguo Ngai agĩũka agĩka maũndũ manene na no kũrũga ndĩrarũga ekĩte maũndũ manene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Rwĩmbo rwakwa kũingĩra mĩtambo-inĩ rwaingĩrire ningĩ ũndũ warĩ bani mũno, rwaingĩrire ũndũ ti niĩ ndatwarire. Rwĩmbo rũu ndacemanagia, captain akĩngora kũndũ ndahunjagia gwĩtagwo na kũrĩa na gũkũ wa Ngigĩ ACK Kĩhururu, akĩngora ngĩhunjia kuo, akĩigua rwĩmbo rũrĩa akĩrũkuĩra kuo. Koguo rwĩmbo rũrũ rũkĩte ihunjio-inĩ, ũkaigua Ngai aruta atuma njĩra, rwĩmbo rwakwa nginya ndaigua rũgĩthakwo, mũndũ wĩ gĩcagi tondũ rwambire gũthakwo ndĩ gĩcagi. Koguo Ngai witũ nĩ okaga na agakinyanĩria maũndũ, nĩ okaga na akaria ũtheri gatagatĩ-inĩ ka nduma. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa wĩ hau atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ, ndũkae gũkua ngoro. Never give up. Oh, yes. Ndũkanae gũkua ngoro. There is God in heaven. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico waku. Bata no kwaga gũkua ngoro na kwaga gũ compromise. Oh, yes. Ũkarũgama na Ngai na Ngai atua kuga nĩ egũka nĩ okaga. Nĩwe watumĩire ciana cia Isiraeli njĩra course. iria-inĩ. Na ona ũngĩkorwo njugaga Ngai ndarĩ eka kĩama, ndarĩ akũringĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩ arĩ aringĩra kĩama kĩngĩ ta kĩu rĩ, mwĩtĩkie thaa ici no akorwo e wa mbere gũkũringĩra. Na kĩama nĩ Tondũ ekũringa. etagwo Ngai, nĩ ekũringa. Na ũrĩa wetĩkia na wanyitĩrĩra ũndũ ũcio, tiga kũmaka Ngai ndahiũhaga kana ndaceragĩrwo. Atua gũka, nĩ okaga. Na ndakũgirĩrĩrio Ĩĩ, nĩ mũndũ. No oiga nĩ ekũgiria maithori, ndakwĩra agiragia maithori mothe. Agiragia maithori, oiga maithori nĩ megũkinya mũthia, ndarekaga mũndũ arĩre rĩngĩ. Tĩ nĩ niĩ aheire gĩkeno, Oh, yes. akĩhe thayũ, ona rĩmwe ndĩroraga nĩ niĩ ngaheana kaũndũ kau tarĩ karũgano. Ĩ no niĩ ndarĩragĩra tũburi-inĩ, ii, no niĩ ngoro yakwa yathũkanĩte ĩkainama biũ, ngona ta gũtarĩ mwĩhoko, ta gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro. No nĩ okire na akĩhe na akĩhe kĩrĩgĩrĩro tondũ etagwo Ngai. Koguo nĩ wega tũrũgame na Ngai na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Amen. Nĩ tondũ ndahenanagia. He is not a man that he should lie. Mũndũ no ahenanie, no Ngai witũ ndarĩ ahenania. Ngai ndarĩ aga kwĩhokeka. Oh, yes. Koguo nĩ wega tũrũgame na Ngai mũthikĩrĩria wakwa. Ti ona maũndũ maritũha atĩa, atĩ ona wakinya handũ wona ta wakinya mũico, nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Ũkaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku mahana ta mathũkana, na okaga na agakwagĩrĩria. Nginya andũ acio marakũmenaga, acio makugĩire mbu, ta maka no marĩhũthĩrwo gũkugĩra ngemi. Akĩrĩ kuo. Acio nĩo marĩkugĩra ngemi O ya tũnua Irindi. tũu. Ii, tũnua tũu. Yes. Niĩ reke ngwĩre, na ona ũngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa watũngana na thũ mũtũrĩre-inĩ, tigaga kũmacambagia mũno kana kwaria mũno. Kũrĩ andũ maragia mũno mũno mũno. Niĩ Ngai nĩ andutĩte ũhoro wa rĩrĩ, niĩ ndiharanaga Irindi. Na ndiraconoka ngiuga ũguo. Niĩ ona ingĩnyita mũndũ arĩtie atĩa, niĩ ndiũĩ gũthiĩ kũharana, ndiũĩ Ũkiraga. kwaria. Because the battle belong to the Lord. Oh, yes. Ĩĩ, mbara nĩ ya Ngai na yendaga kũrũĩrwo rĩrĩ spiritual realm-inĩ. Oh, yes. Ĩĩ, ĩgĩcoka kũrũa rĩu gũkũ kũngĩ rĩ, yendaga kwamba kũrũĩrwo na kũu. Mbara nĩ ya Ngai. Koguo maũndũ mothe rekagĩrĩria Ngai na nĩ arĩkũhotanagĩra. Amen. Hana anyũrũrio nĩ Penina. Ta imagine Hana ndaigana nginya gũthiĩ kwĩra mũthuri wake. Ndoraga korwo nĩ niĩ ingĩateng'erete kwĩ mũthuri wakwa, mũthuri wakwa etagwo Saimo, ngamwĩre atĩrĩrĩ, nĩ waigua mũiru, nĩ ingĩathiĩte kũmũthitanga. No ta kĩ imagine Ngai, Hana anyũrũrio, amenyire gũthiĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Na nĩ wega tũthiage kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai, ũkarĩrĩra Ngai arĩ we wiki, tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Koguo ndathire kwĩra Penina, ona ndetĩkĩririe athuri metwo nĩgetha Penina Macire. acirithio, ndacirithirio. Tondũ Penina akoragwo akũrehete akũhihinye, ũgĩe na mwana. Ma nĩguo. Hana angĩatũrire ethata tiga nĩ Penina. Koguo Penina thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ makoragwo marĩ ega, matũhihinyaga, Yes. ũkahihinywo nĩ maũndũ ta macio ndagereire hĩndĩ ĩyo, ngwanja ndionaga nginya wa kũnjiguĩra tha. Ithuĩ nĩ tũhihinyagwo, tũkahihinywo, tũkahihinywo, nĩgetha ũrute rĩrĩ, ũrute kĩndũ. Kĩrĩa Ngai akũhihinya ũkoima kĩndũ. Koguo Penina akoragwo e mwega mũno mũtũrĩre-inĩ, tigaga gũcoka gũthiĩ kũrũa na Penina. Tigaga gũikarania Penina thĩ atĩ akanyua atige gũkũruma kana gũkũnyũrũria. Reke akũnyũrũrie na kĩu ũtarĩ nĩgetha ũgĩe. Ũcio nowe ũrĩkũhiũhĩria. Ĩĩ nĩ wamenya onire Hana akĩira ngoro agĩtahĩka. Ndamenyaga, ona hatirĩ handũ twaiguire acokire kũmwĩka matharau. Gũgĩcenjia nginya nguo rĩu agĩkĩona rĩu, nĩwamenya ihu rĩate nguo Rĩate nguo nĩ rĩtihithĩkaga. Rĩu rĩate nguo rĩ, ta kĩ imagine rĩu nĩwe wambĩrĩirie gũthiĩ nginya, ona nowe wamũhiũhĩirie, nĩ tũngĩerirwo akĩmũruma mũno amuona na ihu. Ndaigana kwaria, nĩwe wamũhiũhĩirie. Koguo rĩtwa rĩrĩa thata, rĩeheririo nĩ Penina. Oh, yes. Penina thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ atigage gũkũinainia kana gũkũmaka. Mũndũ ta Joseph, Jusufu anyita endio nĩ nĩ brothers ciake, endio hatirĩ handũ nĩ Jusufu nĩ angĩakayũrũrũkire. Oh, yes. Tondũ rĩngĩ ona korwo nĩwe nĩ ũngĩakaire uge andũ aya nĩ kũnyendia maranyendia, menya ũrĩa imũkũnjokia kwĩ baba, tondũ marenda kũnyendia ndiganĩre. Na nowe wamaheire irio. Ndakwĩra. Makĩenda gũkua. Ĩĩ, nowe ũkũmahe Ĩĩ. irio. Ekũnyita akendio kwa Potifa, agatwarwo kwa Potifaru, mũtumia wa Potifaru akamũigĩrĩra kĩgenyo. Kama kana matirũgame na Potifaru mbaũ-inĩ oige nĩ kĩgenyo. Akĩreka Ngai arũgame. Akĩreka Ngai arũgame ithenya-inĩ, na ndaigana kwĩyarĩrĩria, ndaigana kwaria maũndũ maingĩ, we akirire oki. Tamaka nĩ wega mũno gũkira ki, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ wega gũkira ki Ngai akũrũĩre mbara. Koguo Jusufu nĩ amenyete Ngai wake wega, akĩmũhihinya agĩikio nginya njera. Hĩndĩ ĩrĩa aikirio prison, kũndũ gũkũ akĩhana ta ariganĩra, gũtirĩ mũndũ ũramũcokeria cai rũcinĩ, ndarĩ na mũndũ wao mũĩ, mũndũ akĩhana ta Ona athinĩkanio. Arĩa ao nĩ kũmwendia. Ona nĩ kũmwendia mamwendirie. Matirĩ na wĩra Ii, wake. Matirĩ na wĩra wake, nĩ No Ngai ena akuire. no Ngai ena wĩra wake mũno. Ndakwĩra ũyũ etagwo Ngai Irene rima shikara bobozando. Not my sister. Reke ngwĩ etagwo Ngai, Oh, na nĩ wa yes. ihinda rĩngĩ. Yes. Jusufu agĩrwo ningĩ ihinda rĩakinya, mũthamaki Ngai agarũranagia maũndũ ihinda rĩakinya. Ta imagine mũthamaki akĩrota na kĩroto gĩkaga mũtaũri, mũndũ wamũtaũrĩire njĩra. Ona tiga ndũkanateithie mũndũ atĩ weterere agũteithie handũ, ta ikaraga ũcũthĩrie maitho maku kwĩ Ngai. Ngai oe gũthogothania maũndũ ũru mũno, amathogothanagia, agĩthogothania maũndũ, mũndũ akĩririkana na hĩndĩ ĩmwe ndĩ njera he mũndũ wandaũrĩire kĩnyo kĩroto, akĩgĩrwo ihenya ihenya ihenya. Ĩ no arathiĩ na kabuti ka njera, ararutwo kabuti agathiĩ gwĩkĩrwo nguo cia prime minister, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai agakwaũra thoni. Agakwaũra thoni. Agakũhumba gĩkeno na Agakua riri. Gĩkeno na riri. Yes. Koguo mũtũrĩre-inĩ rĩ, arutagwo nguo, akamba akarutwo nguo, ĩgathiĩ ĩkahenanio nayo. Akinya kwa Potifaru, ningĩ nguo ĩkarutwo, ningĩ kabuti, igoti rĩrĩa arutĩtwo nĩrĩo rĩahenanirio nayo nĩ egũkĩta kũnyita mũtumia wake. Akiuma hau agĩthiĩ njera, akĩrutwo kabuti ka njera, agĩthiĩ kũhumbwo ga prime Oh, yes. minister, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Koguo niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndonaga biũ biũ mũthiĩre ũguo wothe rĩ, nĩ ta kĩ Jusufu ndahihinyirwo, ngahihinywo, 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 nginya Ngai akĩruta kĩrĩa ndendaga. Kĩrĩa endaga Nake thĩinĩ njagĩrĩria waku. mũtũrĩre tondũ etagwo Ngai. Wow. Ii, thaa ici ndirĩraga Wow. tondũ nĩ okire. Thaa ici nĩ gĩkeno. Ĩĩ, na ingĩrũgama gwitũ, reke ngwĩre, atumia nĩ marĩraga mũno Irene, atĩ maririkana manja nũ ũrĩa tũrarĩra ona ndĩna launching. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte kũheo gĩkombe, hĩndĩ ĩyo ndawinĩte gĩkombe kũrĩa rĩ, ndakwĩra makarĩra makoiga tũrarĩra twaririkana baba wanyu na mamu wanyu nĩ makuire. No rĩu ndikoragwo ndĩ kũu, Ngai nĩ ahumbire gĩkeno. Ũkamera Ngai nĩ okire ithenya-inĩ. Okire agĩrũgama ithenya-inĩ, na nĩ ũiguaga kũrũgama ithenya-inĩ ka arũgamire ithenya-inĩ, agĩcoka akĩhe aciari ega gũkũ hikĩte mami, tũgĩkorwo tũiguithanĩtie wega mũno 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 mũno, na ngacokeria Ngai ngatho, tondũ rĩu ndirĩraga ona ndiririkanaga maũndũ maingĩ, tondũ Ngai nĩ okire. Etagwo Ngai na nĩ wa ihinda rĩngĩ. Reke twĩhoke Ngai. Amen. Ĩĩ. Amen, amen. Atĩ mũico wa mũndũ nĩkuo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Na nĩ twaigua atĩ ona ũngĩhihinywo, atĩ Penina aroka akũhihinya ũguo akũhihinyĩte nĩgetha ũrute kĩrĩa Ngai endaga. Twarathimwo mũno. Amen. Na nĩ twatĩĩka mũno, nĩkĩo twĩtaga Touching Lives, atĩ tũkahutia mũtũrĩre harĩa mũndũ akomĩrĩria, mũndũ akagĩa mwĩhoko, ngoro ĩyo ĩkagĩa thayũ, ũkahota gũthiĩ mbere. Amen. We are so grateful. Amen. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Ũkiumagara Ngai agũteithie na agũtongorie. Amen. Aramie mĩhaka. Amen. Nĩ njũĩ thutha ũyũ nĩ ũkũina nyĩmbo nyingĩ na Nyingĩ itũrathime. mũno. Amen. Na nene o ũrĩa Ngai akũigĩra ũrĩanagĩre na nene. Kĩoneki kĩu ningĩ Ĩĩ. Ngai arehe ningĩ kĩngĩ. Amen. Mabũrũri mothe Amen. makũmenya nĩ tondũ nĩ Ngai. Amen. Twakena mũno. Yes. Na ũrathimwo, my sister, na nĩ ngwendete. Amen. Na andũ gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ makwendete. Amen. And we bless God because of you. Amen. This is Irene Wams, Touching Lives. You go to my YouTube page, you subscribe there. You go to my Facebook, you touch following button. You go to my Instagram. This is at Irene Wams. Thank you so much for being a pillar in my life, and we thank God for you, and we love you so much. May God bless you. May God increase you. In Jesus' name, amen. Amen. Ithuĩ ta Trends Urembo nĩ tũkũrũmbũĩtie na original imported products, na twĩna indo nyingĩ mũno, including human hair, original human hair. Twĩna icio ciothe, akina Pond's, lipstick, foundation na indo ingĩ nyingĩ mũno makĩria. Na nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩa corona, twĩna discounted prices. Ũrĩa ũgwĩka nĩ ũhũre namba ĩno na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrũmbũiya: 0721 952806, 0721 952806. Wahũra namba ĩyo nĩ ũgũkorwo tũgĩtũkinyĩra ihinda rĩrĩ rĩa corona, nĩgetha tũkorwo tũgĩkũhe discounted prices. Weka ũguo, Ngai nĩ agũkũrathima. Thengio mwĩroreri nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kwĩrorera. Channel ĩno ya Irene Wams. Ngai wa muoyo athi na mbere gũkũrathima, no thi na mbere na gũ-subscribe na gũ-share. May God bless you ũgĩ subscribe na ũgĩ share. Mwah.